twina Kenya aria me icagi-ini na Kenya aria me taũni-ini na Kenya aria me icagi-ini no tuge somehow ni undu wa gukorwo magetha makire kuo ni mahũthahũthĩirwo nĩ mũtũrĩre nĩ tondũ mũndũ ũcio ona no agĩikare atarĩ arahũthĩra ngari yake kana maguta tondũ no gũgĩthi magũrũ hau mũgũnda no mũkenya ũrĩa wĩ taũni-inĩ ũrĩa gũkoma taũni-inĩ nĩ agũmĩre mũno nĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ kũnjĩtĩkĩria nyambe njoke na thutha hanini nyitithanie kaũndũ president araugire ũhoro wa gĩthomo na arauga NCGDF nĩ kũhũthĩka gwaka nyamũ cia internet kũrĩa macagi-inĩ nĩ rĩega kũrĩa macagi-inĩ no gũkũ Nairobi mwanji kũrĩa wĩ Nairobi nĩ aragio mũno kinya nĩ mathukuru spaces thĩinĩ wa public schools gũtirĩ ũguo niĩ ũngĩnjũria kaũndũ kamwe ndĩraiguire ta gatigĩrĩrwo nĩ kaũndũ kau gakuga atĩ mũkenya ũrĩa taũni-inĩ tũkũmũthaĩrĩra atĩa ũndũ wa mbere nĩ ingĩrendire gũkorwo tarĩ kũiguithanĩria kana policy directive ya atĩ mathukuru marĩa mothe me taũni ma mũthingi na ma secondary reke mambũrani makwo ma ngoroba reke tuongerere capacity nigetha wanji kũrĩa wĩ harĩa mũthuru arĩ gaciringi karĩa karongerereka arĩha thitima na arĩha maguta rĩ na arĩko nĩ tũmũcĩbĩre na mwana wake agĩtwarwo in a public school nĩ tondũ aingĩ gũkũ Nairobi mathomagĩra thukuru private na nĩ kĩgĩte goro mũno nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ningĩ njuge atĩ thogora wa maguta na nĩ hau kũrĩte atĩ kwĩ marĩa ithuĩ tũtangĩhota kũdictate nĩ tondũ maguta tũtikĩrĩ na maitũ nĩ hagũkinya handũ ni no njuge nĩ hagũkinya mwaka-inĩ ũyũ no nyende gakinya hau tuikarete turania atĩrĩrĩ kwĩna igoti twĩkĩrĩte igũrũ rĩa maguta tũngĩengutia na harĩ tũthaĩrĩre ti kwengutia atĩ forever tũthaĩrĩre kinya thogora rĩrĩa ũgacoka rĩ mũkenya wĩ taũni-inĩ rĩ tũkũmũcĩbũ atĩ mũtũrĩre wake ndũnongerereka na rĩti nene mũno tondũ reke ngwĩre ũngĩthi barabara cia Nairobi nĩ ũkuona andũ aingĩ magĩthi mako ũngĩthi Thika Road ũngĩthi Njogoo Road ũngĩambata Ngong Road nĩ ũkuona andũ aingĩ mathiĩte magũrũ ti atĩ nĩ tici mareka aca nĩ atĩ matirĩ na fare ya kũinũka tondũ rĩrĩa ngari aramenyerete kũrĩha 30 yakinya 50 kĩbaũ kĩu kĩigũrũ nĩ kĩrathiĩ akagũra gĩtheri harĩa akĩinũka kana thũkũma akahota kũrĩa ũguo tuge hau hararĩ na kanini kwarĩria andũ arĩa me mataũni-inĩ no generally tukiuga kĩyothe mwĩhoko niĩ ndĩrona ũrĩ oho tondũ korwo gutira pressure tondũ ndĩronire kinya thutha wa marĩhi marĩa marongereirwo kwa gazeti notice iraumĩte ya marĩhi ma ibandĩ ma nyamũ cia mohiki services cia thirikari na ndĩrona Attorney General JB Mũturi auga mũkenya thauti yanyu nĩ tũiguĩte ũguo mũraria nĩ tũraigua inegene rĩu rĩ social media nĩ tũraigua tigai kwanĩrĩra mũno rĩkinye hau nĩguo maratu ndanauga tũkire ndanauga mũkenya akire auga nĩ tũrathikĩrĩria you are being heard na kũigua nĩ kuga atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩka kaũndũ na tũchallenge kinya county government iteithĩrĩrie ũhoro-inĩ ũyũ tũtigatigĩre rũhonge rũmwe rwa thirikari mũrigo ũyũ tondũ ndakũra Jeff mũrigo ũyũ tũtangĩũkua tũrĩ ithuothe nĩ mũritũ ndakũra ngoya payslip in fact mũkenya wothe ũrĩhagwo thĩ wa 70 no tuge nĩ mũthĩni wakiri